Mwena wa Kahatia wadi-inĩ ya Mũraradia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a nĩkuo aciari na arutani a ECD macemanĩtie na maabitha a gĩthomo kuma sub-kaũntĩ-inĩ ya Kahuro hamwe na thirikari ya kaũntĩ. Muoroto wa mũcemanio ũyũ nĩ kwarĩrĩria ũrĩa mangĩgacĩrithia mathomo ma ECD harĩ ciana ciao, ũndũ ũmwe na gũthomithio nĩguo mataũkwo nĩ mũbango mwerũ wa mathomo na ũrĩa wĩrĩga kũrugũrio nĩ thirikari gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrakũrĩkana ta CBC. Na rĩtana rĩakwa kũrĩ aciari a Kahuro sub-county nĩ kũnyitĩrĩra gĩthomo kĩa ECD, kwenda ciana, gũcirera wega, gũcihumba wega, gũcikinyia cukuru mathaa marĩa magĩrĩire na kũnyitanĩra na arutani ao a ECD nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ kĩgeni kĩa CBC. Aciari merĩtwo mangĩtaũkĩrwo nĩ mũbango ũyũ no mahote kũũhĩmbĩria na matige kuona mũbango ũyũ tarĩ mũrigo maigĩrĩirwo mĩtũrĩre-inĩ yao. Njai wa Mwangi ũrĩa nĩ abithaa wa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaũntĩ agĩtarĩria tabarĩra iria ingĩ menacio ta thirikari. Ona ciana nyingĩ na ciana nini rĩngĩ nĩ igĩaga na mĩrimũ ya nutrition. Tũtina irio rĩngĩ balanced diet ya mũciari kũhota kũhe mwana wake. Kuo tũna thirikari nĩ twa introduce uji program ushuru kwa ciana citũ ushuru. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ ta njĩra ya kũgitĩra ciana cia natharĩ kumana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 no mahetwo mask na sanitizers. Aciari aya rĩu meranĩire gũtigĩrĩra na kũmenyerera ciana ciao nĩguo cigĩe na mũthingi mũrũmu wa gĩthomo. Kamaski gaka gakũgũra ciringi 10 o mũthenya nĩ mũrigo ũkoretwo wĩ mũnene na mwana arathi na kũrĩ nginya ndainũke na hwaĩ-inĩ. Ũguo tuonete mũndũ ũratũkua tha gũtwara mũrigo ũcio wa gũtwehereria mũrigo wa atĩ mwana nĩ arĩũkaga na kamaski agacenjia kahũra kangĩ. No nyende kuoya kanya gaka handũ-inĩ ha aciari njuge thank you mũno gwĩ county government. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahatia Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.